Bratha ya Samidoh Kariz Magegania rĩngĩ nĩekora haceke na mashabiki kana followers a Eddie Nderitu rĩrĩa akĩgeria gũkorwo akĩonekana ta arathiĩ mwena wa Karen Nyamu. Bratha ya Samidoh Kariz Magegania akorwo agĩtũma mashabiki na followers a Eddie Nderitu maihũrwo nĩ marakara o rĩrĩ kũratuĩka atĩ Samidoh arenda kwanjia gũikarania hamwe na Karen Nyamu, kuona nĩ arakorirwo akĩrekereria ciugo in form of a song welcome mũtumia ũyũ thĩinĩ wa nyũmba yake, na kamwĩra ndagagĩkorwo agĩkĩrwo guoya nĩ mũndũ, kuona Eddie Nderitu nĩ aragĩkorirwo akiuga atĩ nĩ amũtiga kaimana. Mĩario ĩno ya Kariz Magegania kũringana na team Eddie, team Nothing But Prayers nĩ njino kũrĩ Eddie Nderitu, na makorwo makiorota Kariz makĩmwĩra atĩ nĩ arĩ kamũtino ga gũcinũra Eddie. Kũringana na mashabiki, Kariz aria mĩario ĩyo o rĩrĩ kũrĩ na njatũkano gatagatĩ wa mashabiki a team Eddie na team Karen thutha wa mĩario ĩrĩa kana karwĩmbo karĩa karakorirwo gakĩrekererio nĩ Samidoh on his TikTok. Kuma rĩrĩa ndeto ici cia njatũkano gatagatĩ wa Samidoh na mũka cianjirie, Kariz Magegania akoretwo akĩoya mwena wa Karen Nyamu, nawe ndahithaga kuona nenda-inĩ nĩ akoragwo agĩcinũra Eddie rĩrĩa makĩaranĩria na Karen Nyamu, na magagĩkorwo magĩtũmĩra hashtag ya Nothing But Prayers. Na no tũririkana rĩrĩa magĩkorirwo magĩpost mbica ici rĩrĩa kwarĩ na graduation ya Bratha ya Samidoh, nĩ magĩkorirwo makĩaria hau marĩ na Karen Nyamu na magĩkĩra hashtag ĩno ya Nothing But Prayers. Koguo Kariz Magegania rĩngĩ nĩ akorwo akĩorotwo nĩ mashabiki makĩmwĩra atige gwĩkĩra ngũriko nĩguo mwaki wa kĩrĩrĩmbĩ ũgĩthiĩ na mbere na gwakana, na akorwo akĩrwo agĩrĩire gũtumia kaimana igũrũ rĩgiĩ ndeto ici.